Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3. Kalie ngumu awache kuharibu mali na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya. Ndio mumesema? Hebu ni wale wala anasema huyo mtu Raila arahũthĩra ayuthi kwagagia thirikari. I'm going to call a meeting for leaders. We are going to make a decision as a region so that we agree what will happen. But this region, kama mtu nataka kuharibu pahali ingine, not this one. Munini wa president kuga kuri atongoria maumite gicigo kia Mount Kenya marahuthirwo gucogera ngui. I want to tell those characters who were here yesterday today again and see the consequences. The consequences will be dire because the government of Kenya can no longer act as though we are in a pariah or a banana republic. Uthukangia wa expressway hindi ya mirurungano gucungiriria hathara ya ciringi milioni 700. Ministry ya ugitiri kwanirira kafyu matura-ini 7 ma Lamu kurumirira tharikira cia itoi. Cihandĩte wega thaa 3 tũgakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 na tũgagũcokeria ngatho o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka twĩũtarĩria marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri oro hamwe na nja wa bũrũri. Ngakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ mũthenya ũrĩa tũratara ũhoro wĩgiĩ mwanangĩko wĩgiĩ mĩrũrũngano wa mũthenya wa ira na hihi gĩthomo kĩrĩa tũgũthoma kumana na maũndũ macio ma mĩrũrũngano mũthenya wa ira. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Wangari wa Macharia, niĩ naniĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, na rĩu tũkĩanjĩrĩria. President William Ruto augite ndegwitikiria mutongoria wa Azimio Raila Odinga kana mundu o wothe atabanie mirurungano ringi, akiuga mirurungano ino ituikite mwanangiko wa indo na mioyo. Akiaria hwaini uyu ari kaunti-ini ya Tharaka Nithi, President akinyiriirie ndegwitikiria Odinga ahuthire mbeu njithi gukinyaniria itanya ria kuharagania thirikari. Nake munini wa President Rigathi Gachagua uria mauma na Ruto augite atongoria a Azimio aria maratongoria mirurungano iyo na aria maramirũgamĩrĩra kĩmbeca mabatie gwĩkio ngono, nao ambunge aria mauma na Ruto marenda Odinga athitangwo na igeria rĩa kũharagania wonjoria wa bũrũri. Anakasirika na mimi sasa, ameharibu, amevunja maduka, amevunja sijui nini, ameweka vijana wakaharibu mali, amezusha mpaka maafa imetokea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tharaka, kuna mtu anazaliwa ili aende afanye maandamano? Kuna mtu anazaliwa ili aende atupe mawe? Nimkalie ngumu awache kuharibu mali na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya. Ndio mumesema? Kwa sababu we cannot accept anarchy in the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia hawa Handshake Brothers, nyinyi mnapanga, mnatumia pesa mlizoiba kupiganisha Kenya, kununua vijana waharibu mali, walete fujo, walete maafa, kwa sababu hamutaki tuendelee kama Wakenya, mnataka kutuweka mateka wenu. Nataka muniamini, hii hawa watu acha siseme sana. Sio kama tunaelewana. Niwaulize watu wa Mutindo, watu wa Mara, kulipa vijana waharibu mali, walete fujo, wavunje vitu, walete chaos, itapunguza gharama ya maisha kwa njia gani? Kuna vile gharama ya maisha itapanda, itashuka. So hii ni ujinga mtupu, na ndio wanataka kuharibu dunia yetu. Na mimi nataka niwaambie, you never succeeded in the past, you will never succeed now, you will never succeed in the future. Na wale wote ambaye waliharibu mali na kuimba lazima wakamatwe, wapelekwe katini, wafungwe. Mambo ya kuharibu mali hatujui. Sisi ni watu ya kuchunga mali na kutafuta mali. Na ndio tunasikia mbaya tukiona Peter Munya ametumwa hapa na Raila kuchafua hapa Meru na Tharaka Nithi. Akwende. Na sisi tunasema tutakuwa na mkutano ya viongozi. Ndio tuongee mambo ya huyu Peter Munya, huyu Nderito Mureithi, huyu Kioni na huyu Mwangi wa Iria na Martha Karua. Na tunasema rais wetu hapa katika mlima, hakuna mtu atakubaliwa hapa kuja kuleta fujo na kuharibu mali. We shall not allow maandamano ya Azimio katika Tharaka Nithi. Kama huyu mtu wa siku yote tunaona hata wewe hatukuelewi vizuri. Ama ni namna gani watu wetu wa Tharaka Nithi? Huyu mtu atumbukizwe ndani. Na nikataa kutumbukiza ndani, sisi wenyewe nikamtumbukiza ndani. Tukiuma Meru nake munini wa President Rigathi Gachagua nĩ okĩrĩire amwe a atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya akiuga nĩ marahũthĩrwo nĩ mũng'ethanĩro gũthararia thayũ wa gĩcigo gĩkĩ. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Naibor county-inĩ ya Laikipia, Gachagua augĩte atongoria nĩo mararahũra ikundi njĩkĩre mũkana nĩ watho, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ikundi ici icokererie. Riboti ĩno ĩrĩ na Karo Kinyugo Mwaura. Kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa indo o ũndũ ũmwe na ikuũ cia andũ matanyihĩire 10 hĩndĩ ya mũrũrũngano wa ngwatanĩro ya Azimio, mũnini wa president nĩ amenereirie ciĩko ici oho akĩorota atongoria matiganĩte kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya akĩmekũa kũhũthĩrwo nĩ mũng'ethanĩro gũthararia thayũ. Those boys who are looting things on Mombasa Road belong to that criminal gang. We are going to hunt them down. Sasa wewe Nderito Mureithi, wewe Kioni, wewe Wairia, mnadanganywa na Raila, mnakuja kuchafua amani hapa katika Mlima Kenya. Watu ya Mlima Kenya ni watu ya bidii, ni watu ya biashara, ni wakulima. Hawajui mambo ya kuharibu mali. Watu ya hapa ni watu ya kutafuta mali na kuchunga mali. Kweli ama uongo? Riu munini wa president augite ni gukugia na mucemanio wa naihenya wa atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya gucirira ciiko cia atongoria kuhuthirwo gucogera ngui. I'm going to call a meeting for leaders. We are going to make a decision as a region so that we agree what will happen. But this region, kama mtu nataka kuharibu pahali ingine, not this one. This one, no, it will not happen. Atongoria arĩa angĩ mauma na munini wa president onao ni mamenereirio thũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Watu wako na haki ya kuandamana, lakini wasikuje kuiba mali yetu, wasikuje kuharibu mali ya serikali. Hiyo usalama ni lazima tuirudishe. Tuna uchungu, tuko na uchungu sisi mwingi sana. Tukiona wakati rais alali, naibu wake alali, sisi tunafanya kazi masaa zaidi ya 18 kuhakikisha kurundisha mambo katika barabara sawasawa ili Mkenya asaindike. Wengine, the foundation that has been built for the last few months, other people wanataka kuiharibu. Sisi watu ya Laikipia tuko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua, usiogope na huyo mtu, achana na yeye. Wewe fanya tia wananchi wa Kenya kazi. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere gũtabania mĩrũrũngano ĩno na kuongerera matukũ ya kũmĩtabania. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Thengio Karo Kinyugo nĩ riboti ĩyo. Na tũrĩ o icio cia mĩrũrũngano ya Azimio, Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũcoka gwĩtĩkĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya ya kũng'athĩria thirikari thutha wa ũthũkangia ũrĩa ũratabanirio mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio kũndũ gũtiganĩte. Kindiki augĩte atĩ hĩndĩ ciothe mĩrũrũngano ĩno yatabanio ĩrĩkagĩrĩra na ikuũ, nguraro na ũthũkangia wa indo cia thirikari na cia mũingĩ, na nĩkĩo honge cia ũgitĩri cirenda gũtigithia mũrurumo ũyũ wa ũthũkangia. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Akĩhingũra mwako mwerũ wa ceceni ya borithi ya Kiserian na ofici ya mũnini wa cibũ ya Olosurutia kaunti-inĩ ya Kajiado, Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki aiyũkĩtie mweke ũyũ kuga atĩ thirikari ĩtaũrĩte Mĩrurumo ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ya kũregana na thirikari ta rũrenda rwa ũthũkangia wa indo cia thirikari na cia mũingĩ, kũgerana ngero na kũragana, na yagĩrĩire gũtigithio o rĩo. Hatuwezi kukubali nchi yetu isambaratike tukiangalia kwa macho, na haijalishi ni mwanasiasa gani ambaye anahusika. Na ndiposa tumesema kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena, na hatutakubali mtu yeyote, na ule anafikiri ni mchezo ajaribu. Profesa Kindiki anyitĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũikia ngono makĩria ma andũ 300, amwe ao marĩ atongoria ta mũmbunge wa Mavoko arĩa marakuruhanio na ũici, wanangi na ũgerani ngero, na thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kuga atĩ ĩgacokereria mũrũrũngano wayo mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Thirikari yugĩte atĩ rita rĩrĩ mĩcoro ya kũng'ethanĩra na arũrũngani nĩ kũrũmarũmio. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari. We are ready. Na hatumuogopi mtu yoyote. Hii mzaha na madharau itaisha tu. Ati hakuna serikali, hakuna vile serikali inaweza fanya sijui. Jana hata walikuwa na bahati, walitoka mpaka wakaanza kungoa barabara. Siku hiyo ingine hata hawatafika pale. Tutanyoroshana nao kabla hata hawajafika pale. Sio kama tunaelewana. Ukiharibu mali mtaonana na Kindiki. Msitulaumu sisi. Ukienda kwenda kuharibu mali ya watu, yale ambayo ilifanyika jana, hiyo sio maandamano. Ni madharao, ni wizi ya mali ya watu. Tunakataa mambo ya kuharibifu wa mali na tunakataa mambo ambayo hayahusiani na tabia za Kajiado County. Kajiado County inajulikana kwa amani, inajulikana kwa mambo ya ukabila, makabila zote kuwa pamoja na viongozi kuwa kitu kimoja. Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio gũkĩrĩra maabithaa a borithi ikiuga atĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani, Kindiki nĩ ateteire maabithaa ake arĩa augĩte atĩ matigũikara thĩ kwĩrorera wanangi ũngĩ ũgĩtabanio, na watho ũrĩa amarutĩire nĩ mang'ethanĩre na mĩrũrũngano ĩrĩa yothe ĩkĩrĩirwo mũkana nĩ thirikari. Nataka niseme hivi, maafisa wetu wa usalama, mukae chonjo, mukae gangare, na msicheke na wahalifu. Don't joke with criminals. Deal with criminals firmly and without mercy. Lakini vile vile muwe na heshima kwa mwananchi ambaye hana hatia, mwananchi ambaye hafanyi mambo ya vurugu, msimsumbue. Thirikari no yugĩte atĩ atongoria arĩa kũringana na watho yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmagitĩra matonya mĩrũrũngano-inĩ kana manyitĩkane na mahĩtia ma kũmĩbanga na kũmĩteithĩrĩria kinyanĩre mekwehererio maabithaa ao o rĩo. Thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ ĩharĩirie kũiganania mathabu ma kũgitĩra ihoto cia arũrũngani a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition makĩambĩrĩria ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mĩrũrũngano kiumia twerekeire, ũndũ ũmwe na kũgitĩra indo cia mũingĩ ĩkĩgiragĩrĩria nguraro na njũragano ta iria cikoretwo cikĩonekana mĩrũrũngano-inĩ mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengio Wawerũ nĩ riboti ĩyo. Indo cia ciringi mirioni 700 nĩ ithũkangĩtio barabara-inĩ ya Expressway kuma Mlolongo gũthiĩ Syokimau, kũrĩa arũrũngani marathũkangirie na kũiya kamera, waya, cuma na indo ingĩ iria ithondekete barabara ĩyo ya kĩrĩu. Kũringana na minista wa ũkuui Kipchumba Murkomen, andũ makĩria ma 50 nĩ manyitĩtwo. Rĩrĩ nayo supermarket ya Eastmart rũhonge rwa Kitengela ĩtigĩtwo na hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nyanake gũtua mĩrango na kũiya mbeca na indo itiganĩte. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Njenga wa Wambui. Marima maya supermarket-inĩ ya Quickmart Mlolongo nĩmo matigarĩte ta kĩonereria kĩa tharĩkĩra ya mahiga Marĩa marauraga ta mbura itũũra-inĩ rĩrĩ, arũrũngani magĩtitimũrana na maobithaa borithi arĩa marahotomirie mĩbango yao ya kũingĩra gũkũ. No supermarket-inĩ ya Eastmart Kitengela rũgano nĩ ngũrani thutha wa nyanake iretuĩte arũrũngani gũkinyanĩria mĩbango yao ya gũtua mĩrango ya nduka ĩyo na gwĩthara na tũthandũkũ tuothe tũrĩa tũigagwo mbeca andũ marĩha gũkũ angĩ ao magĩthara na indo. Gatirĩ kahinda ga thayũ tondũ ũkĩona mahiga marĩa maikĩtie gũkũ nĩ maingĩ biũ, na nĩ marahotire gũkũra macini ciothe cia mbeca cia haha mbere na indo cia iria cia haha mbere cia kwendia na kũrĩa thutha bado kũrĩ indo marakuire. Ũici na ũthũkangia o ta ũyũ noguo ũcũngĩrĩirio barabara-inĩ ya expressway kuma Mlolongo gũthiĩ Syokimau, amu nyanake icio iratuangaga mĩgĩko ĩrĩa ĩgayanĩtie barabara ĩyo magĩtharaga nayo waya mũthemba wa kopa na angĩ magĩtuangaga kamera cia barabara iria ciarema gũtuĩka igatũrwo na mahiga. Kũringana na minista wa ũkui Kipchumba Murkomen, hathara ya ciringi mirioni 700 nĩyo ĩcũngĩrĩirio barabara-inĩ ĩno gũkũ akĩheana mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa othe mekũnyitwo kana kũgwetanio na ciĩko icio. I want to tell those characters who were here yesterday to dare again and see the consequences. The consequences will be dire because the government of Kenya can no longer act as though we are in a pariah or a banana republic because a few people. Augĩte makĩria ma andũ 50 nĩ manyitĩtwo, akĩongerera atĩ hathara ĩno ĩkũrĩhwo nĩ Akenya kũhĩtũkĩra magoti. Ati mtu anatuambia kwamba amepunguza ati gharama ya maisha. Saa hizi tayari mwananchi atalipishwa kwa ile tumepoteza hapa 0.5 bilioni. Hiyo ni kupunguza gharama ama kuongeza gharama. Ũici wa cuma barabara-inĩ ĩno nĩguo ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa hinya wa kũhũthĩka gũtabania mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Alex Wachira na kĩama kĩa endia a cuma ngũrũ wa kũbanga njĩra iria mekũhũthĩra gwethana na arĩa maraiyire cuma cia barabara ĩyo ũndũ ũmwe na arĩa mabangĩte gũcigũra. Ministry ya Interior na Ministry ya Roads actually marĩ on the ground magetha andũ arĩa maranyitirwo on camera tondũ kũrĩ amwe maranyitirwo on camera na gũtigũkinyia thikũ nyingĩ mbere ya manyitĩkĩtwo nĩ thirikari. Dealers arĩa othe gũkũ nĩ tũprofilĩte na tũkaria nao na thimũ. Mũndũ wothe ũkũreherwo cuma ĩno ona ĩnjina ona ĩndinangie ĩhũrwo mbica ĩtũmwo mtandao-inĩ witũ andũ a scrap metal nĩguo tũhote kwaria na borithi nĩguo andũ aya moke manyitwo tondũ gĩkĩ nĩ gĩko gĩa thoni muno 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 muno. Mongereirie atĩ andũ erĩ nĩ manyitĩtwo kaunti ya Nakuru magĩetha thoko ya waya cia kambuni ya thitima mũthemba wa kopa na arĩa othe mena indo cia kũiywo kuma barabara-inĩ ĩyo morĩtio macicokie mbere ya mahobanĩirio. Last year nĩ muonire thirikari ĩkĩhinga practice ĩno ya scrap metal. Tũtirenda gũkinya hau. Ũguo tũrakwĩra kaũndũ kanini mũno, mũtikagũre indo cia iria ciyĩtwo cirĩ cia thirikari. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũrĩa tũkũnyita tũkwamba tũmũ delist kuma list-inĩ itũ ya scrap metal dealers. Number 2 to advise scrap metal council ĩkanje license yake. Number 3 aikio ngono na atwarwo igoti-inĩ tũtigĩrĩre atĩ nĩ anyita kĩrĩa guoko gwa sheria. Na rĩu hatirĩ nganja ciringi mirioni 700 hathara ĩrĩa ĩronekire mũthenya wa ira ĩgũkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ Akenya kũhĩtũkĩra magoti. Minister Murkomen akiuga he bata arĩa mararũrũngana makorwo makĩmenya maumĩrĩra ma ciĩko ciao mĩrũrũngano-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Syokimau kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Thengio Njenga wa Wambui nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, ũtongoria wa kĩama kĩa UDA rĩu ũragĩritania President wa kana Uhuru Kenyatta na mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio makiuga nĩ ũraheana kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩrwo kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama Cecily Mbarire marauga Raila arenda kũingĩra thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra mũrango wa thutha akĩhũthĩra mĩrũrũngano. Oho maugĩte gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ nĩ kĩrarurumũkio na kĩrahũthĩka kũrehe wagagu na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Marenda arĩa othe makuruhanĩtio na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira moerwo ikinya rĩa watho rĩrĩ morĩtie borithi gũthiĩ na mbere kũng'ethanĩra na arũrũngani makĩhũthĩra hinya wao wothe. This state of anarchy is not about the cost of living anymore, but one person who has refused to accept his election loss. Although the Constitution allows Kenyans, every Kenyan, to peacefully picket while unarmed, what we have witnessed in the country cannot in any way be described as peaceful protests and picketing. What happened in parts of the country on Wednesday was pure economic sabotage by known political mercenaries with ulterior motives aimed at reversing the upward economic trajectory that has been driven by the Kenya Kwanza administration. It is sad that as a country, we have allowed Mr. Odinga to run amok by funding violence anytime he's defeated in an election. So hata ukifanya maandamano kiasi gani, usijifiche nyuma ya kuandamana ati bei ya unga imepanda. Bei ya maisha na gharama ya maisha imepanda dunia nzima. This is a global problem. And therefore upatie rais wetu nafasi aweze panga serikali yake, aweze saidia wananchi wa Kenya. And therefore tunasema kwamba tunakashifu vilivyo na tunasema hatutazidi kuruhusu mambo haya iendelee. Kenyans know you, Kenyans know your sponsor, and you must be dealt with decisively. And that is why we have called on our government to deal with Mr. Odinga, his sponsor, and all the other economic saboteurs with the full force of the law, and nobody should be spared. Not Mr. Odinga, not his sponsor, not the marauding gangs of Mungiki and other goons that they have mobilized. Nobody should be spared. I don't understand Raila Amolo Odinga for his call to have maandamanos and destruction of property at the same time claiming and telling the government to reduce on the cost of living. That is double standard, and it should be called out. The young people of this country, all that we want is to be engaged in productive sectors. We are not interested in being engaged in destructive activities such as maandamano that Raila Odinga is using to blackmail and intimidate the government that we voted. Acio nĩ atongoria a UDA. Rĩu tũmũrĩke nao a Azimio marauga atĩa? Marauga atĩ matikwenyenyio nĩ mĩkana ĩrĩa marutĩirwo nĩ thirikari ya gũikio ngono mathiĩ na mbere gũtabania mĩrũrũngano. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio ya gũkũmithia ciĩko cia andũ amwe kũragwo mũrũrũngano-inĩ wa mũthenya wa gatatũ, mehĩtĩte gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũhingia maũndũ marĩa marenda, marĩa nĩ hamwe na kũgũithio gwa thogora wa mũtũrĩre. Matongoretio nĩ Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ makomithĩtie na njĩra nene ciĩko cia Kenya gũtharĩkĩrwo na kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatano, ngoro iria magiritanĩtie na maabitha a borithi. Families are mourning and preparing to bury their loved ones who are victims of murderous police officers. Tens of people have been hospitalized with gunshot wounds, arrows, and pangas. Some of the victims are very young school boys and girls who are not even involved in the demonstrations. Marathitangira thirikari kũmba gĩkundi kĩa mĩitũ ĩrĩa ĩrahũthĩkire gũtumũra thogothogo, na hamwe na ũguo makauga nĩ megũthitanga maabitha a borithi arĩa maronekire makĩagarara watho na kũhũthĩrĩra Kenya hinya mũkĩru. A special ethnic-based killer squad has been formed within the larger police service to brutalize and carry out summary execution of citizens in the name of protecting what they have been made to believe is their regime. Tunaona mwanzo ya yale vile ya kijambazi ambayo inaitwa ethnic clashes ikirudi, na hiyo inaletwa na hii serikali. Nĩ manyũrũrĩtie mĩkana ya thirikari ya kũmaikia ngono, makiuga ũyũ ti ũndũ wa kũmahahũra ona kana gũtũma magũagũe mĩtũ-inĩ yao ya kũhinyĩrĩria thirikari ĩmathikĩrĩrie. Tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Hakuna mtu Kenya hii ambaye iko juu ya sheria. Lakini hata Bwana Ruto wenyewe ajue ya kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Anatisha watu kusema ngoja ngojeni mtaona. Kama unataka kuua sisi sema. Nĩmeranĩire gũgacokereria mĩrũrũngano kiumia kĩroka kũrĩa mararĩirie mũcemanio mũnene wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Our protests will resume on Wednesday, 19th July 2023. In the meantime, we proceed with the collection of signatures. Atongoria aya a mwaho wa Azimio One Kenya maugite makuoya ihinda ria thikũ 5 ciroka gucerera aria maragurarire o hamwe na gukwirwo ni endwa ao mirurungano-ini ya muthenya wa Jumatano no kiumia kiroka Jumatano ya tariki 19 ni magacokereria mirurungano-ini. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thank you Wangui wa Mwangi ni riboti ona riboti yaku ni tukwamba kuumuka nayo o hanini ndugathie haraya. Turacokereria tukumenyithie o megie hathara ino ya mirurungano muthenya wa ira na uririkane umuthi no turi na ng'ano cia nduthi. Na tugicokereria Mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ arenda mbunge icenjie watho wa mĩhaka mbere ya ũthũrimi mwerũ. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani ubamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu, nakatoloke. Nyendi umwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba ni twavikiwa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũrigania na kanitha wa Catholic. Na tũrabatara Royco Cubes 2 tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall, first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ skrini-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda no title. Pragia. Ndirakwĩrire acting is in my bones. Rĩrĩa mamu wanyu mekũhũhanagia na Ramona, Prita nĩ ũkwagĩrĩire kũmera we ndũrĩ na thĩna o wothe. Nĩ wĩtĩkĩrĩte mahire hinge nĩ tondũ wakwa. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Na nĩ twacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Komishoni ya ũiganania yũrĩtie honge cia watho gũtabania ũthuthuria baranginyo nĩguo kũmenya itanya rĩa maabithaa arĩa maraikirie ndogo ya gũita maithori thukuru-inĩ wa New Kĩhumbu-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kangemi, Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ. Mwarimu munene wa thukuru uyu augite arutwo 42 nio maratoririo ni ndogo ĩyo no thutha wa gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nĩ mararekereirio hwaĩ-inĩ. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo. Thutha wa kĩgagayo kĩrĩa kĩratũngire arutwo thukuru-inĩ wa New Kĩhumbu-inĩ Kangemi mathaa-inĩ ma thaa 5 cia mũthenya kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũrĩa ũracũngĩrĩirie gũikio kwa ndogo ya gũita maithori thukuru-inĩ ũcio na kũguraria arutwo 42, komishoni ya ũiganania nĩ ĩcerete thukuru-inĩ ũyũ nĩguo gũtaũkwo marĩa mareyumĩririe ĩkĩenda bonge cia watho gũtabania ũthuthuria baranginyo. Tumekuja hapa kushuhudia ni nini ilitendeka na kwa nini ilitendeka na ni nani alifanya. Kwa hivyo ni kama tunakuja kuchunguza, manake tumepewa hiyo amri ya kuchunguza na kuangalia ya kwamba kila mtu haki yake aiathiriwi na mwenzake. Murutani munene thukuru-inĩ ũyũ augĩte hĩndĩ ya mũtino mathomo marathiaga na mbere o ta mũtugo rĩrĩa ndogo ya gũita maithori ĩraikirio bakuhĩ na kĩrathi kĩa junior secondary na ĩraguraria arutwo 42 arĩa marateng'eririo thibitarĩ-inĩ gũtangĩkĩrwo. Ciana 42 arĩa nĩo mararĩ oru mũno, no nĩ kũrĩ angĩ mararĩ oru tondũ nĩ kũrĩ matagĩũkĩte cukuru ũmũthĩ, na no tũrakĩnyita riboti ya arĩa makĩrĩ mũciĩ amwe, kũrĩ amwe matarakĩigua wega, no acio 42 nĩ mararĩkirie kuma thibitarĩ na tũrahakikisha nĩ mauma na tũramona na marakuo nĩ aciari. No parents who were shouting. They pick their children and they're walking outside the gate, coming in and walking out of the gate. No outsider enter the school. Abithaa wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi agĩkũmithia gĩko gĩkĩ ĩrĩte anene ma borithi kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano thukuru-inĩ amu mathomo nĩ maratharara rĩrĩa arutwo magagio. We really want to wish and ask our police, because our schools are well labeled, they are well protected, to avoid throwing canisters to the school, because majority of them, they have conditions, and the smoke from the canisters greatly affect them. Ngari cia gũtangĩkĩra arwaru ma hinahi iria itaranyaraga cikiuma thibitarĩ-inĩ wa Igo. Mũrũgamĩrĩri wayo augĩte arutwo arĩa maramũkagĩra mararĩ na mathĩna ma kũbubia na kũmaka kumana na ndogo ya gũita maithori, ĩndĩ mararigitirwo na marabeo rũtha rwa kũinũka. Polisi walitupa kitoa machozi kwa hiyo shule na watoto wakaathirika. Wengine walipata kukuwa na shida ya kupumua, wengine walipata shock, wengine walikuwa katika hali ya kutojua nini inaendelea kwa sababu ni kitu ya kwanza kutendeka kwao. Gatagatĩ-inĩ ka arutwo 42 arĩa maratoretio 12 nĩo mabotire kũthiĩ thukuru, arutani makiuga megũcerera arĩa matenoka nĩguo kũmenya ũgima wao wa mwĩrĩ. Nuthu ya arutwo arĩa matena kinya thukuru-inĩ wa New Kĩhũmbũ-inĩ, arutani marekũa nĩ arĩa marabutirio nĩ ndogo ya gũita maithori gũkũ makiuga mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere nĩ kũbutia mathomo na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa New Kĩhũmbũ-inĩ, Kangemi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Na rĩu tukiamba gũtigana na icio cia mwanangĩko wa mĩrũrũngano, tũmũrĩke ũthũrimi wa mĩhaka. Rĩrĩ mĩhang'o ya gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na cia wodi ĩtanyĩtwo gũtabanio mwaka ũkĩte. Ndereti ya ũiganania wa kura icigo-inĩ ciothe nĩ ĩrurumũkĩte na ĩrurumũrĩtwo nĩ mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ, akiuga ũgayania ũrĩa wekirwo mĩaka 13 mĩhetũku ndwathingatithirie ũiganania na gũtĩithia ũritũ wa kura icigo-inĩ cia bũrũri. Kĩũnjũri ũrĩa ũrĩ na ndereti ya gũcenjia watho wa commission ya IEBC mbere ya ũthũrimi ũyũ mwerũ wa mĩhaka arauga tondũ ũtonga wa bũrũri nĩ ũgayanagio na icigo cia ũmbunge, icigo iria irĩ na andũ aingĩ itigunĩkaga ta kũrĩa kũrĩ na andũ anini. Rita rĩa mũthia bũrũri wekire ũthũrimi wa mĩhaka kwarĩ mwaka-inĩ wa 2010. Ũthũrimi ũcio ũgĩtabanio nĩ commission ya ihinda ya mĩhaka IIBRC ya Andrew Ligale, na nĩho icigo cia ũmbunge na wodi iria cirĩ kuo ũmũthĩ ciombirwo, na nĩho mũingĩ wa gatagatĩ ka bũrũri ugaga atongoria ao macũngire kĩrathi. No rĩu mbere ya ũthũrimi ũngĩ wa mĩhaka ũtabanĩtio mwaka ũkĩte, atongoria a gatagatĩ ka bũrũri hamwe nao Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ manjĩrĩirie kwĩharĩria. Kĩũnjũrĩ akĩenda watho wa commission ya IEBC wĩgiĩ mĩhaka ũcenjio. We must come up with a formula of even setting constituencies in Kenya. Gatiba yugĩte ũritũ wa kura nĩguo ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo ũthũrimi wa mĩhaka ũgĩtabanio nĩguo kũgĩe na ũiganania, na commission ĩyo ya IIBRC yugaga nĩ yarũmĩrĩire watho ũcio, ĩkiuga nĩ ĩkũhe o kura ũritũ ũrĩa ĩbatiĩ o gĩcigo-inĩ kĩa wodi kana kĩa ũmbunge kĩrĩa ĩrĩ, na nĩho uge wa o mũndũ kura ĩmwe waumire. Commission ya jaji Yohane Kregler ĩrĩa yombirwo gũthũrima ngero cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 onayo yendekithirie ũthũrimi wa mĩhaka wĩkĩrĩre ũritũ wa kura, ũtiganu wa kura icigo-inĩ cia ũmbunge ũgatigithũkanio na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 5 kinyagia 20 harĩ igana, ũingĩ wa andũ ũgĩkĩrĩrwo ũkinyanĩria ndĩra cia ũrĩa andũ matuainwo nacio itagũcenjio. Mwaka wa 2010 Akenya marĩ mirioni 38 na namba ĩyo yagayanio na icigo cia ũmbunge 290. O gĩcigo kĩa ũmbunge kĩabatiĩ gũkorwo na andũ 133 na 139, no commission ĩyo ya IIBRC ĩkiuga icigo cia ũmbunge no citigithanio na gĩcunjĩ kĩa 30 kinyagia 40, cia mataũni ciheo namba o ya gĩcigo kĩa ũmbunge na ciongererwo andũ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana, cia icagi cia mataũni ciongererwo andũ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, cia icagi-inĩ cinyihĩrio andũ na gĩcunjĩ kĩa 40, na cia kũrĩa kwarie cinyihĩrio na gĩcunjĩ kĩa 30. Na haha nĩho Kĩũnjũrĩ ũrĩa ũtamanĩtie ndereti yake ya watho mbere ya kamĩtĩ ya watho ya mbunge arauga commission ĩyo yahinyĩrĩirie icigo iria cirĩ na ũingĩ wa andũ na kwenderera icigo iria citarĩ na andũ aingĩ. It's a very interesting debate, and it's not going to end with the limitation of boundaries. It will be carried on years to come so that at least we have a proper definition. Mũtaratara wa commission ya IIBRC hĩndĩ ĩyo nĩguo watũmire gĩcigo ta kĩa Ruiru gĩkorwo na aikia a kura makĩria ya 172,000, Embakasi ya mũhuro, Westlands, Starehe na Dagoretti ya rũgongo cikorwo na makĩria ma aikia a kura 150,000 na makagaĩrwo mbeca cia CDF ciganaine na icigo cia ũmbunge cia Bura, Garissa taũni, Lagdera, Tarbaj na Lafey iria itakinyĩtie aikia a kura 30,000 na kura cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lafey no cihũrirwo maita 9 nĩguo ciganane na kura cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. The primary, and even this constitution talks of primary, is population. So we are not saying that ignore all other parameters, but we are saying primary. Gĩtũmi gĩa Kiunjuri ende ũritũ wa kura ũigananio mĩhaka ĩgĩthũrimwo nĩ gũkorwo motungata ma thirikari ta ũheani wa mbeca cia CDF, wandĩkani wa maabitha a borithi, a mbirarũ, a mĩtitũ na angĩ ta macibũ na ACC kana DO, ũgayania wa mbeca cia Uwezo na ingĩ ta ũgayania wa barabara cia kera ũtabanagio kũhetũkĩra icigo cia ũmbunge, na o ũrĩa amwe marĩ aingĩ nĩguo matekũgunĩka na o ũrĩa angĩ marĩ anini nĩguo mekũgunĩka makĩria. With 150,000 voters and a population with of about 500,000 people, his weight of vote cannot be the same with Mwangi Kiunjuri with 40,000 voters and a population of 200,000. Because worldwide is about that. Kiunjuri arauga kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ icigo cia ũmbunge itiganĩte na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Rĩu akĩenda ũtiganu ũyũ ũnyihio kĩmera gĩũku, akĩenda mbunge ĩgathĩke mawatho ma gũkinyanĩria watho namba 89 wa gatiba wa kũgitĩra ũritũ wa kura na ũiganania wa icigo cia ũmbunge na icigo cia wodi, akĩenda watho wa commission ya IEBC ũcenjio nĩguo kũnyorotha mwathanĩre na gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 89 7 B kĩrĩa gĩathanĩte ũiganania wa kura ũgathũrimagwo mahinda kwa mahinda mĩhaka ĩkĩgaywo. Mwaka ũkĩte hĩndĩ ya ũthũrimi wa mĩhaka, Akenya magayanio na icigo cia ũmbunge, o gĩcigo kĩbatiĩ gũkorwo na andũ 172,413. Please go through it. Na tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ nĩ rũhũrĩtwo njeki thutha wa kambuni ya ũgendi ya View Travel kũnyitanĩra na kambuni ya Journey to Africa na kũrehe agendi 20 kuma bũrũri wa Amerika arĩa magũkorwo magĩthiũrũrũkio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya View Travel ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa iburi rĩa kambuni ya Royal Media Services, Lemmy Mataiwa, nĩwe wamũkĩrĩte ageni aya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũrĩa augĩte magũcerio gĩcũa-inĩ na rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara nĩguo kwĩyonera ngati igĩthama. Agendi aya nĩ makenete nĩ gũcera Kenya makiuga nĩ makinyĩirwo nĩ ngumo ya igucĩrĩrio cia ũgendi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. I'm very excited and happy to be here to receive our guests coming from the US. This is part of the group that we are having every month, and it's really refreshing to see that we are back to business. The tourism is flourishing. We thank the international tourists who are coming in, because this is the best time that they are going to be going to Mara to see the migration. They are going to the coast to enjoy the sunny beaches of Mombasa, and some will be going to Diani for the Wasini and other excursion in Mombasa. For the first time, it's an amazing experience. I love the way the dancers came out to dance with all of us, to welcome us into Kenya. It's really, really been a great journey so far to start off. My expectation is to be able to eat some amazing food, see some amazing people, and experience the amazing culture. I love Kenya. I love Kenya. I love the market here. The one thing I love about it is the people. The people are so amazing. They're so humble. And I feel like Kenya is an easy country to market. I'm from the United States of America, and we've been marketing Kenya from over in the United States of America to get more Americans over to the country. So I'm really excited about marketing Kenya on my agenda for this season. Na tũgĩcokereria tabarĩra ya ng'ano cia nduthi tũrarongoreria mĩhĩnga ya mũtaratara wa kũgarũra nduthi cia maguta gũcitua cia thitima. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Gũra tokens cia KPLC hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill, ũcoke ũcagũre KPLC. Sometimes dirt can give us something back. That's why I use new Omo. With naturally derived stain removers, it penetrates deep to reach the toughest stains for unbeatable stain removal. Tigukuhĩrĩria bypass Asha nĩ kũhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera. Ardhi Properties Limited twĩna broti cia 40 by 60 Ruiru Murera na mũgũnda ũyũ ũkomeire Greater Eastern Bypass. No ake mũciĩ kana nyũmba cia ũkomborithia tondũ bypass ĩno yekĩrwo rami broti ici nĩcio cikahaica bei makĩria. Thogora nĩ 1.9 million nacio title deed ciĩ tayari. No kuona broti kũrĩha na kũinũka na title. Thimũ nĩ 0740 650 650 kana ũtũcerere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kũrigania na Ruiru Bus Park. Ardhi Properties Limited, the best investment on earth is Ardhi. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ng'ano citũ cia nduthi cia kiumia gĩkĩ. Kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire mũbango wa kũrehe nduthi njerũ cia thitima bũrũri-inĩ, atwarithia a nduthi hamwe na anyiti itemi angĩ ũkuui-inĩ wa nduthi makoretwo magĩikia mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ mũbango ũyũ. Kĩũria gĩa kũrĩa nduthi itanyihĩire 2,500,000 iria ihũthagĩra maguta ikũrora gĩkĩyumĩria. Na toria Junius Kareithi wa Munene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ. Jeshi ya nduthi hamwe na aturi acio marauga nĩ kaba thirikari ĩngĩambĩte kwarĩra mĩtaratara ya kũgarũra nduthi iria ciĩkuo bũrũri-inĩ mbere ya ĩhingũrĩte mĩrango ya nduthi cia thitima. Kaingĩ rĩrĩa ũndũ mũgeni wa handũ mĩtũrĩre-inĩ ya andũ mataumenyerete nĩ wambaga gũtũngio ũregani mũnene na ũkaikĩrio mahiga nyuguto. Ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ imera na mahinda itietagĩrĩra, na wona mbathi ũtaaramu wa kĩrĩu ya kũra ĩkũraga na arĩa marĩ thĩiniĩ wa kũmĩkinyĩra akamĩkinyĩra, na arĩa atiga thutha macokaga gũtukĩrĩrwo nĩ mahinda. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kuma rĩrĩa president wa gatatũ mũtigairĩ Mwai Kibaki ahingũrire mĩrango ũingĩ wa nduthi bũrũri-inĩ, nduthi ikoretwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene na ũingĩ wacio bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩguna andũ a ikĩro ciothe. Mũbango wa thirikari wa kũrehe nduthi cia thitima bũrũri-inĩ ũnyitĩte ũgeni kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩcirirwo nĩ atwarithia a nduthi hamwe na aturi acio, kĩũria gĩa kũrĩa nduthi itanyihĩire milioni 2.5 iria ihũthagĩra betũrũ ikũrũrio wona mĩrango ya nduthi cia thitima yahingũrwo. Tuko na pikipiki zetu saa hii, hata kama ni aroni mtu ameribariba, wangejua sababu ya kupigana na hiyo hali ya mafuta, tushukishiwe kiwango ya mafuta kiasi kuliko kuleta hizo pikipiki za roni tena tuanze upya kununua. Wa mbere government yarehe nduthi njerũ rĩ, iria ngũrũ igũtwarwo kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa kĩa mbere, tondũ cigũthiĩ gũchafua mazingira obviously. Wa kerĩ, kwĩna twĩna technology ya convert nduthi iria irĩ existing. Niĩ ũrĩa ndingĩciria government yagĩrĩire kũrehe yagĩrĩire kũrehe conversion kits kana ĩtũgũithĩrie bei ya kũgũra na kũ-import conversion kits to convert nduthi iria irĩ kuo existing, to kũgũra indo icio nĩ thogora ũrĩ igũrũ kũrehe. Lincoln wa Maĩ nĩ bundi na mũtwarithia wa nduthi mwena wa Gĩthũrai na anjĩrĩirie rĩciria rĩa gũtura nduthi cia thitima o gatene, ĩndĩ rĩrĩa thirikari yanĩrĩire mũbango wa kũrehe nduthi cia thitima nĩ yacanjamũkire, mwena ũmwe akuĩte gĩkeno na ũngĩ aihũirwo nĩ kĩeha gĩa kũrĩa makiri na makiri ma nduthi iria ihũthĩraga betũrũ ikũrora. Thirikari yambe focus na nduthi iria ciĩkuo to ci convert, ona no yambe hinge nduthi citige kũ import iria cia maguta, twambe tũ convert iria already irĩ kuo, twaigania kũ convert arĩa marenda gũ convertirwo rĩ, rĩu ĩtĩkĩre rĩu andũ ma okay bado tũ convert bado magĩtĩkagia kũ import iria cia thitima ingĩ. Andũ a nduthi nĩ twerirwo kwanja matwenereirie mũno twe ũhoro ũhoro wa Fuliza ĩtagwo tiga Fuliza ĩno ĩngĩ ya Ruto Hustler Fund, kumbe ũrakomba ũguo ũkongererwo mwena ũngĩ ũgatũra ũrĩhaga mathirĩ. Niĩ ndĩ mũrakaru, niĩ ndikwaria rĩu. Ona gũtuĩka mũtaratara wa kũgarũra nduthi cia betũrũ na gũcitwo cia thitima nĩ wambĩtie kũiyũkio nĩ atwarithia a nduthi, ti aingĩ monanĩtie wendi wa gũcigarũra kumana na ngarama ya igũrũ ya gũcitua cia thitima. Gũ convert nduthi nĩgetha ĩhote kũruta wĩra wa boda boda rĩ, na ĩthiĩ makĩria ma kilomita 100 rĩ, ĩtũmagĩra makĩria ma 100,000 gũ convert, na ti andũ aingĩ mangĩhota kũ afford mbeca icio. Koguo mũtwarithia ũyũ wa nduthi agĩũka na nduthi yake haha haku kuona ena nduthi ya betũrũ rĩ, abatiĩ gũkua ta mbia ta cigana ũguo nĩgetha aume na nduthi yake ĩ electric? No njuge agĩrĩirwo gũkorwo na 100,000 100,000 tũkũmũ convert ya nduthi yake na ĩhote kũmũhe distance na charge ĩmwe ĩhote kũmũhe distance ya kilomita 100. We hamwe na jeshi ya nduthi matũũra-inĩ marona nĩ kaba thirikari ĩngĩambire kwarĩra mĩtaratara ya gũtura ceceni cia kũgarũra nduthi iria irĩ kuo cia betũrũ na gũcitwo cia thitima na thogora wa thĩ nĩguo kũhe atwarithia a nduthi kanya kahũthũ ga kũgarũrĩra mũndũ atagũcoka mũhuko rĩngĩ agĩcũrania kũrĩa akũruta mbeca ingĩ cia kũgũra nduthi njerũ ya thitima. In fact kuma maguta mambate nĩ njũrĩtio nĩ andũ makĩria ma 30 magi convert atia, no rĩu price yo nĩ maremwo nĩ gũchangira. Koguo government ĩna maũndũ maingĩ mũno yagĩrĩire gũchangira ta gũteithĩrĩria andũ acio a nduthi mahote gũ convert nduthi ciao, makamahe loans makahota gũ convert nduthi ciao. Kwanza maguta mathiĩ thĩ, ona nduthi icio cia thitima cioka ĩ, kila mũndũ at least nĩ agũkorwo sawa, andũ a thitima na acio angĩ bado makorwo sawa. Harĩa maica matũkinyĩtie, maguta nĩ magĩte na goro, tukenda mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩ kĩrĩa gũthamĩra electric nĩ possible. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrecũrania igũrũ rĩgiĩ kwagĩrithia rĩera na marĩa matũrigicĩirie, harĩ bata wa gwĩcũrania hathara ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ matigari ma nduthi itanyihĩire milioni 2 kũrĩ marĩa matũrigicĩirie kũngĩtuĩka nĩ ikũhetũkwo rĩmwe nĩ mahinda. Ng'ano cia nduthi kuma Gĩthũrai gĩa 44 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Na tũgĩcokereria mũtaratara wa gũthomithia marebari ya mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Embu kwambĩrĩria. Gukorwo wina wathe ucio tiguo mwisho wa muturire. Tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twi nacio. Riu ni thia handu ngetwo MS kana queen. Nie no ndirona tata Saria ndauma na mahitia ni tondu wa mahira ndagiriire gukorwo guku. Rishab nie nguona tagiriire kuingatwo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Na nĩ twacokereria na o ta mũtugo rũgambi rũu rũtũtwaraga iharo-inĩ. Na tukiambĩrĩria anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Embu nĩ maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere na gũthomithia marebari nĩguo kũnina ngahĩha iria ciĩyumagĩria hĩndĩ ya macindano ma mĩbira. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa FKF rũhonge rwa Embu Charles Njagi, ĩno nĩyo njĩra ya kũnina ngahĩha iria ciĩyumĩragia na gũcũngĩrĩra marebari gũkorwo magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda. Maya makinyanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe arũgamĩrĩri anene a mũbira kaunti ya Embu. Katika hii daraja ya County League imekuwa on a very steep improvement. Hapa Embu tumepata wasichana wametrain kama mareferees. Shida ni wakisha train certificate zinaekwa kwa nyumba. Hawataki kutokea. Mwanzo kuna ile uoga. Mimi ningewaashua kama pia referee mwenzao ya kuwa mpira haitaki uoga. Unaingia unajitosa kwenye uwanja ambao umejaa wanaume, unajituma, unasema kuwa wewe na wengine mnatosha. One of zile vitu ambazo tumeweza kukubaliana ni kwamba tutaweza kuanzisha ligi ambayo inaitwa ward leagues ambazo zitakuwa zikichezwa katika ward zetu za county. Ya pili pia tumekubaliana vile tutaorganize manene ya training ya marifari ili tuweze kuhakikisha kwamba training marifari wetu wamekuwa capacity build ili waweze kuofficiate game zetu, na pia tumeambia team zetu ziweze kutengeneza marogo na pia kuweza kufungua Facebook account ili waweze kujiinua, pia kutafuta wafadhili na watu ambao watawasupport kuweza kuendelea kucheza na kuhakikisha kwamba timu zinaendelea vizuri na wanacheza vizuri. Nĩ tũkũbatarania ũkorwo twĩna marevari mengi nĩ ũndũ mũbira nĩ tũkwambire mũbira wa ward level, na thĩinĩ wa ward level, kuma ward level tũke sub county, tũke county, tũthiĩ division 1 nĩ kũrabatania marevari mengi mũno, na nĩ twarĩkana na chairman wa sub branch ya Mbere North, Mbere South, pande wa Makema, pande wa Kiritiri na Chicago, tuliongea na our representative Mugo nĩgetha mekare nthĩ marete marevari mamwe tukorwo twina basic training mbere ya twita instructor from Nairobi, twina instructor guku nigetha tuvecane basic training. Nayo timu ya atumia ya Zambia nĩ ĩrakinyire bũrũri-inĩ wa New Zealand kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia World Cup iria iratabanĩrio mabũrũri-inĩ ma Australia na New Zealand. Nĩ rita rĩa mbere timu ĩno ĩranyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia World Cup ya atumia, na coach Bruce Mwape arĩ na wĩtĩkio atĩ timu ĩno nĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Zambia ĩrũgamĩire namba 77 thĩinĩ wa thĩ na ĩkũmenyana na timu cia Costa Rica, Japan na Spain gĩkundi-inĩ gĩa C. Timu ingĩ kuma Afrika iria iranyita itemi ni Nigeria, South Africa na Morocco. Na hau mwiroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩrĩhĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro thaa 3. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie, na ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangari wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũraumagara tũgĩgũtiga na kamera kana na tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Mũgĩe na ũtukũ mwega.